Kindu kia mbere gwire ni ndinambiriria oro wa mau na baba no ngiuga ndambiririe nake tondu riri twarwa nake 1963 kuria kenda kumini ni ndenda kuma na guku mbithirimo yake no nake akire akanjira hold on, he was a general ni 1965 ngiumira tondu go ndagiciarirwo no andu mirari ni kirira kia mau ni nduire nakio tondu ndurite na general Kasam ngina kiambiriria na baba ndurite nao tugathiurukania matene tugathiurukania gugoka cui tugathiurukania mejaga chefu tugathiurukania brigadier Kiboko muthuri ucio kwanza ngiciao oi birthday yako gukira ona mami kana baba tondu ndingirahenanirie mbere yake tondu ndathi yakugare waciarirwo mweri 19 na ikumi cia tuku 19 ukimwira tondu riu niyureja the issue is henga no nyingi muno maundu mau matuire mahithitwo na riu ri ndigihenania they have imparted so much na he maundu andigeire na riu ucio Brigadier Kiboko ni atindekanite muno na maundu maingi muno no ona ungira makrisp maingi nginya kundu anyitire akinjira nyita no igo maundu mothe ngwirite aicoka ebwe ni akinjira indo ci haha matathi maria andikana kira mafuataga so ni no ndirigithirie uhoro wa mau no ni ndiui na kumenya ri ti uhoro wa ati murito muno tondu mau kindu kia mbere ni thayu makirwa ri maigatanya keru nigetha riri thayu ucoke uria mari naguo mbere migunda ho macokerio amami yao na ciana ciao ri unakono maica na mahiu acio ni mathie ni meko reconstruct maica mao tuge ko reconstruct ko reconstruct wetawa tena gikuyu ni gucokaniriria odeka rigi it's a story for another day ithuo na mathie ri nitugucoka na tucoke mucio itore wari so medaga tiga thayu na gucokerio indo ciao na mundu uyu acoke oige ni sorry mukoloni oige ni sorry na ni wekaga no kahando haria sorry no ti sorry yakanu ya gukakuga atiriri na ni maundu maya ni mekirwo moru muno ni turati agiriye gwikika kindu kia mbere tithe twathire kwa Ngeretha no mokire ya matukorire guku na thayu no ko twathire tugitamuranira kwao nao magioka magitutamurago ya ucamania gatagate twirane atiriri ni mohetie na twahetirie this time we are clean we are innocent, we are victims, and this story cannot change.